Na makaga mbirũ cia kũrĩha mathibitarĩ. Mwathani, ĩtĩkĩra kũingĩrĩra, Mwathani, na ũheane kĩrĩa kĩrabataria andũ aku. Jehova, wĩ mwega na ũrĩ mũtugi. Mwathani, gwaku gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, Baba. Na rĩu, Mwathani, ona bũrũri witũ, Mwathani, no tũkwenda kũneana moko-inĩ maku. Mwathani, Ithe witũ wa igũrũ, ithuĩ tũrona kana tũkinyĩte mũico, Mwathani, no Jehova Ngai, ithuĩ twĩtanagio nao. Mwathani, ithuĩ tũtikinyĩte mũico, Mwathani, nĩ tondũ Jehova Ngai, arĩa wanetongoreria gũtirĩ hĩndĩ marĩ mahotwo. Ithuĩ, Mwathani, tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Jehova Ngai, Mũthamaki mwega, nĩ tondũ ndũrĩ watwagĩra gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Bũrũri witũ, Mwathani, nĩ ũbatarĩtio nĩwe. Jehova, athamaki arĩa marĩ kuo, Mwathani, no maremwo, no we Ngai wa igũrũ ndũrĩ waremwo. Jehova Ngai, Mũthamaki mwega, ingĩrĩra bũrũri witũ, Mwathani, no tuonekanĩre. Ingĩrĩra bũrũri ũyũ, Jehova Ngai, ũthamake, nĩ tondũ nowe ũngĩhota gũthamaka. Awa mũthingu, nĩ twakũgoca na nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwega, nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ, haha tũkinyĩte, Mwathani, nĩ tha ciaku. Haha bũrũri wa Kenya, Mwathani, nĩwe ũtũkinyĩtie ho. Ona Ngai wa matu-inĩ, no ũgũthiĩ na mbere tũrathima na gũtuĩka wega, nĩ tondũ Jehova Ngai, arĩa manakwĩhoka gũtirĩ hĩndĩ mahotagwo. Rĩu, Mwathani, ingĩrĩra na wĩke wega bũrũri witũ. Onaguo kanitha witũ, Mwathani, nĩ twaũneana moko-inĩ maku. Jehova Mwathani, ũtũrutĩte kũraihu ma, na rĩu, Jehova Ngai, no tũrakũgoca na tũgagũtĩa. Mwathani, Awa mũthingu, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguo ũrenda gũtũtua. Jehova Mũthamaki wa muoyo, nĩ tuona nĩ ũtwĩkĩte wega. Jehova, ũtwaranĩte na ithuĩ. Mwathani, ona rĩu tũrenda kwĩrũgamia tũhana ta parish. Mwathani, ũka, Ngai wa matu-inĩ, na nĩgetha ũingĩrĩre, Awa mũthingu, na nĩgetha ũtũrũĩrĩre. Ithe witũ wa igũrũ, kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania, heana, nĩ tondũ wĩ Ngai. Rũgama na athuri a kanitha. Mwathani, rũgama na mũtungatĩri witũ. Jehova Ngai, rũgama na ndikoni othe. Mwathani, na arĩa othe matongoragia ikundi, nĩ twamaneana moko-inĩ maku, Mwathani, nĩgetha Jehova Ngai ũheane ũgĩ ũrĩa umĩte na umanĩte na kũrĩ we. Wĩtongorerie bũrũri, wĩtongorerie kanitha ũyũ, Mwathani, nĩ tondũ nĩ waku. Jehova Ngai, twakũgoca na twagũtĩĩa. Ona ithuĩ, Mwathani, tũrĩ members, tweneana moko-inĩ maku, Mwathani, na nĩgetha ũtũtongorie. Jehova Ngai, ona ũtuĩke wega, ũtũhe roho wa gwathĩka, Mwathani, nĩgetha tũtuĩke a gwathĩkĩra anene aitũ. Mwathani, Awa mũthingu, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtuĩka ũguo. Jehova Ngai, kĩrĩa twanakũhoya, Mwathani, ndũrĩ watũima. Rũcinĩ rwega, Jehova Ngai, twerekereria moko-inĩ maku, Mwathani. Na rĩu, Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũingĩrire nĩgetha, Jehova Ngai, tũthiĩ na mbere na service ya kerĩ. Mwathani, ũka, Ngai wa matu-inĩ, na nĩgetha ũtũrathime. Ũka, Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha ũnyite mũtu ũrĩa ũgũtongoria. Jehova Ngai, ũka, Mwathani, na nĩgetha ona ũrĩa ũkũheana kiugo, Ngai wa matu-inĩ, ũrũgame nake, na nĩgetha Jehova Ngai aheane kiugo gĩaku, Jehova Ngai, ta ũrĩa gĩtariĩ. Ithe witũ wa igũrũ, na ithuĩ tũigue, tũgĩe na matũ ma kũigua. Jehova Mũthamaki wa muoyo, kiugo gĩaku, Jehova Ngai, reke gĩtaware. Ingĩrĩra, Mwathani, na nĩgetha, Jehova Ngai, kiugo gĩaku gĩthiĩ ta ũrĩa ũkwenda. Nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwega. Mwathani, nĩ twagũkumia. Jehova Ngai, Mũthamaki mwega, twaiga ũthamaki waku nĩ ũke, ũthamaki waku nĩ ũke, nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ. Ũthamaki waku nĩ ũke, nĩgetha ũingĩrĩre maũndũ mothe. Jehova Mũthamaki mwega, naguo roho wa gĩthagathago nĩ twaũrega. Twaiga, Jehova Ngai, nĩ tũgũkindĩria nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Mũthingu, ũkana nĩgetha, Jehova Ngai, roho waku mũtheru nĩgetha ũrũgame, na nĩgetha na ithuĩ tũigue kiugo gĩaku na njĩra ya kĩarĩro. Mũthamaki mwega, nĩ twagũtĩa na nĩ twakũnenehia rũcinĩ rwega. Jehova Ngai, thiĩ na mbere na gũtũrathima. Mũthamaki mwega, nĩwe ũrarĩ na ithuĩ Januari, ona rĩu, Mwathani, twĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri wa kerĩ. Jehova Ngai, nĩ twakwĩhoka na twacokia ngatho, Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Thiĩ na mbere, Mwathani, na gũtũgitĩra na gũtũhe thayũ. Awa mũthingu, nĩ thengiũ nĩ tondũ ona mweri wa gatatũ no ũkũingĩrĩra, ona nĩgetha ũtũtorerie. Jehova Ngai, ithuĩ tũtianatuĩka kĩriga mbere-inĩ ciaku. Ũka, Mũthamaki mwega, nĩgetha ũtũmenye na marĩtwa maitũ. Ũka, Jehova Ngai, na nĩgetha ũtũtongorie rũcinĩ rwega. Mwathani, tũkwenda kwĩrekereria moko-inĩ maku. Mwathani, tũkamenya, Jehova Ngai, rũcinĩ rwega kũrĩ moimagarire, na nĩgetha, Mwathani, mathiĩ mwena wa Ndagurĩti. Baba mwega, ũikaranie nao. Baba mwega, na ũtwarane nao, ũmeke maũndũ mega na maũtugi, no magitĩre. Ithe witũ wa igũrũ, na wonekane, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ twakwĩhoka na nĩ twagũtĩĩa. Ona tũkĩambĩrĩria kiumia kĩu kĩngĩ, Mwathani, korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũrathime ciana citũ iria ciumagarĩte igathiĩ cukuru, iria, Mwathani, ciumagaraga igĩcokaga. Jehova Ngai, onacio cirathime no ciĩke wega. Mũthamaki wa thayũ, maũndũ-inĩ mothe, Mwathani, twerekereria moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra gũtũigua na gũtũhingĩria, nĩ tondũ we nĩwe Ithe witũ. O wega-inĩ waku, Ngai, na wa Mũrũguo, na wa Roho waku Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Bwana, nasema asante. Nimeona, Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Bwana, nasema asante. Asante. Asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante. Asante. Asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante. Asante. Asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante. Nikikumbuka kule umenitoa Bwana, mimi nashangaa jinsi ulivyo. Umenilinda Baba, umenitunza Jehova, umbali nimefika kwa neema yako. Machozi nililia, ukayapanguza, ukanipa raha ya wokovu wako Baba. Narudisha sifa, sifa, sifa. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Bwana, nasema asante. Asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante. Asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante. Umekuwa ngome maishani mwangu, mwamba ulio imara, nimejificha kwako. Umenifunika na bawa zako, adui asipate nafasi. Unipigania ni zaidi ya mshindi. And I know, the power of the Lord is upon my life. Najua mimi ni mshindi, Baba. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako e Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako e Bwana, nasema asante. Hũrĩra irũhĩ rũngĩ rwega. Nĩ ihinda rĩega rĩa presentations. Na tũkwambia na Bethany District. Bethany ũkai tũgoce Ngai. Niene gwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ngoro yakwa, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa niĩ nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngue. Ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda ngathaka mwe. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku no mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguage. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Asanti. Nĩ ihinda rĩa kwaya, karibuni. Ngoro Thank you muno presentation iyo na mwi very smart muri athaka Ngai arotura murathimaga na muheage miruri iyo hingo ciothe nigetha mukamuinagira. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na wĩtĩkio tũtongoretio nĩ Elder Kamau. Ciana ciũke na no irehwo ciothe ngwenda o twĩrĩ tu tũkũ represent twĩrĩ ũmũthĩ erĩ tu no mekũgĩa na presentation. Rũgamai haha twana kai haha. Praise God. Praise God again. My name is Marceline Anjiro Monique and I have a song. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya. Thank you. Boy. Praise God. Praise God again. My name is Kale Murethi and I have a song. Kusuriata kware na jabayaita retaraya retagwa na mani mwere waya waiho retoni mango kuragetha biero era Jorodani kusuriata kware na jabayaita retaraya retagwa na mani Mwĩrĩ wayo waihũrĩtwo nĩ mangũ, kĩragĩthambie rũĩ rwa Jorodani. Makofi, napigiwa makofi. Praise God. Praise God again. My name is Stanley Ndichu and I have a song. The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah, day by day. Hallelujah, day by day. Hallelujah, day by day. Wa mwisho sasa. Praise God. Praise God again. My name is Hope Wanjiku Mwangi and I have a song. E Mungu tomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tulilinde, tuelimike, tuimarike, umoja wetu inzo yetu, indungu jumuiya yetu. Thank you, thank you. Nĩ ndĩramenya nginya JPRC nĩ mwakĩona ĩrĩ o kuo thĩinĩ wa ciana, ũguo nĩ wega kũririkanaga ũguo. Rekei twĩkĩrĩrwo wĩtĩkio nĩguo tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Hawa wengine wataenda kwa darasa kwa teacher, mumwambie ni nyinyi wa kwanza, si ndio? Tusimame tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Apostle Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Nakuo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ngwĩra kũigua kana kũrĩa thutha andũ nĩ marauga ĩ, na nĩ wega tũthiĩ ibuku-inĩ rĩa nyĩmbo hau kĩambĩrĩria nĩ harĩ na wĩtĩkio atũmwo. Nĩ wega kuuga maita maingĩ ona wĩ kwaku nyũmba nĩguo ũkaririkanaga na ũkamenyaga, ũkaririkanaga ũrĩa wĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa ciana ici na nĩguo cithiĩ cigathome kĩrathi. Nĩ wega Mwathani, nĩ tũragũtĩĩa na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana ici arĩa iheo iria watũheire Mwathani. Na rĩu tondũ no gũtũnengera ũtũnengerete Mwathani tũkũrerere, nĩ tũramaneana moko-inĩ maku Ngai, ũteithio na arimũ arĩa Mwathani megũthiĩ kũmaruta maũndũ marĩa mangĩtũma makuhĩrĩrie wega waku na riri waku Ngai. Mokĩte haha Mwathani na makaria maũndũ marĩa maragũkugocithia na maragũkumia, nĩ tũkenaga. Na rĩu Jesu akĩongona ũngĩrwo tuĩkaga kũmeka maũndũ mega meciria mao magĩthoma ona marĩ thukuru magĩthoma Mwathani, ona marĩ irathi-inĩ cia church school magĩthoma mũthamaki, twamahoera wega waku. Ririkana twĩna angĩ aingĩ Mwathani, angĩ marĩ macukuru, ona angĩ mũthamaki wa muoyo marĩ ma secondary, ona angĩ marĩ ma college, na angĩ Mwathani maracaria mawĩra. Othe nĩ twamaneana moko-inĩ maku, ĩtĩkĩra kũmaririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ othe nĩ ciana citũ Mwathani, twamahoera wega waku na riri waku Ngai, nĩguo arĩa maracaria mawĩra Mwathani ũmahe, na arĩa marĩ thukuru Mwathani ũmahe kĩo gĩa gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ wa mathomo marĩa marathoma, na mauma kuo ũgatuĩka ũteithio wao Mwathani. Twakĩmaneana moko-inĩ maku. Na arĩa Jesu wa muoyo marĩkĩtie macio mothe meharĩirie Mwathani kwambĩrĩria mĩciĩ yao, onao nĩ twamanengera moko-inĩ maku Ngai, ĩtĩkĩra kũmonekanĩra makĩambĩrĩria mĩciĩ. Na tondũ maũndũ nĩ maritũ ihinda-inĩ rĩrĩ Jesu, monie wega waku nĩ tondũ nĩ ũrĩmaiganaga. Twamaiga moko-inĩ maku Ngai, tondũ magwa moko-inĩ maku maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra, na no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Amen. Waende kwa darasa watoto. Na ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũnyita andũ ũgeni na kũigua maũndũ marĩa twĩ namo, tũtongoretio nĩ Registrar Elder Miriam. Mwathani agocwo. Njetereire ciana. Aya tũteithĩrĩrio handũ he haha. Asanti. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni na nĩ tũkenete nĩ inyuĩ gũka service ya ũmũthĩ tarĩki 25 ũyũ wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2024. Mũigue nĩ tũ appreciate ũhoro ũcio na Ngai amũrathime. Na ndĩrauga ũguo handũ ha wa parish minister Reverend Mũigue na ũtongoria ũyũ wa kanitha. Nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni ona arĩa maratwĩrorera online platforms citũ o kũrĩa mũrĩ, karibuni sana, tũkĩrathimwo twĩ hamwe. Nĩ tũkwenda ona kũnyita ũgeni ageni aitũ arĩa mangĩkorwo matũgeneire, na ngũrie hau ũrĩ ũrũgame. Angĩkorwo wĩ mũgeni nĩ rĩa mbere gũthoma PCA Mũkũyũ, nĩ ngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki PCA Mukuyu, tafadhali simama. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki PCA Mukuyu, tafadhali simama, tujirishe jina tu na pale umetoka. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Jina langu ni Darius Mutala, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimetoka Machakos. Nimehamia hapa tu recently. Nafanya kazi hapa kwa maji. Mungu awabariki. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Maina wa Ndaire na Jesu nĩ Mwathani, na tumĩte kũrĩa Mũrera, tũthomaga Mũrera Parish, Mũrera Congregation, na tũgagĩcoka tũgagĩkorwo twĩna interest na mwena ũyũ nĩkuo tũkũhamĩra. Koguo Ngai angĩenda nĩ tũrĩthomaga na inyuĩ hamwe. Bwana asifiwe. Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Rũcinĩ rwega, ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Njĩtagwo Zipora Njoki wa Maina. Maina nĩ woyũ, noguo iga Ngai angĩenda nĩ tũgũgĩkorwo twĩ muoyo twĩ mwena ũyũ. Nĩ mwatwamũkĩra, rathimwoi nĩ Ngai. Karibuni sana Mr. Matala, karibuni tena na tena ushiriki na sisi na family ya Maina. Nĩtũgũkena nĩ inyuĩ mũgĩtua itua rĩa gũka gũthoma na ithuĩ. Karibuni sana. District ĩrĩa ĩ wĩra nĩ Bethany, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ marutĩte wĩra mwega o kuma rũcinĩ. Next Sunday nĩyo tarĩki 3 mweri wa ĩtatũ, Christian Education nĩo me wĩra. Nĩ climax ya wiki yao na koguo nĩo me wĩra, na nĩ ngũria kana kwĩna official ũmwe wa Christian Education atwĩre maũndũ marĩa mekuo wiki. Climax ĩgakorwo ĩ Sunday. Christian Education official gũtirĩ, no twĩragwo nĩ tondũ maũndũ maya nĩ maitũ, na nĩ ngũtũma program ĩno WhatsApp itũ ya Mũkũyũ, tũgĩtwarane na thikũ icio ũguo igũkorwo igĩthiĩ na marĩa maharĩirio. Ta rĩu ndona mũthenya mwega mũno ũretwo Thursday 29 March. He mũthenya wĩho ũrerwo nĩ wa gũ retrace our route. Nĩ ngũmũtũmĩra mũrore. Ĩrerwo we trace our route, kũrĩa tumĩte na wĩtĩkio wĩ ta family na wĩ ta we individual. Koguo nĩ ngũ forward program ĩyo nĩ tondũ ĩkoragwo ĩ itũ tũnyitanĩre na Christian Education. Twĩna marũa ma kũririkania members a PCA Ruiru Housing Cooperative Society mena annual general meeting nĩrĩa ĩgakorwo kuo tarĩki 2 ũyũ wetatũ ũrĩa tũrorete, na nĩ PCA Ruiru Town Church School Ground, na nĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Hena family icoketie ngatho, family ya Mr. and Miss Mutheki, makauga we are truly grateful to the Mukuyu family for condoling with us after the demise of our dad. Nĩ marorirwo nĩ baba wao na mũrarũgama nao, makauga Ngai amũrathime, na nĩ macoketie ngatho na 3,000. Macio nĩmo tuma namo. Njĩtagwo Miriam Kamau, na ndĩ mũhonoku. Thank you, Elder Miriam. Nĩ wĩra mwega ũcio ũrutaga. Ngai akũrathimage. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũgoca Ngai na iheo iria twĩ nacio tũtongoretio nĩ Elder Chege. Mwathani agocwo. Kanitha, tũrĩega kĩroho kĩa ũmũthĩ. Rĩu ngĩhoyaga deacons arĩa me njuti mũthenya wa ũmũthĩ magĩtũrehera baskets ici, nĩ ngũcoka njũrie na gĩtĩo mũno o ũmwe witũ ũngĩkorwo hihi nĩ akuĩte gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi, ngatho na nginya maciaro ma mbere, kana ũkorwo hihi nĩ ũgĩkoretwo ũhotete gũikia in the course of the week, tafadhali mwĩtĩkĩre gũka haha mbere. Na magĩkaga ũguo, nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Mwathani, just one verse, na tũgũthoma Thaburi-inĩ, ibuku rĩa Thaburi 89, na tũthome o kamũhari kamwe ga 11, narĩo rĩgatwĩra, "Igũrũ nĩ rĩaku o ũndũ ũmwe na thĩ, na we wombire thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wayo." Rĩu ũcio nĩwe Mwathani tũkoragwo tũkĩrehera gĩcunjĩ kĩu gĩothe gitũ gĩa ikũmi, nĩ tondũ nĩwe twaigua nĩ mũmbi wa igũrũ na thĩ, agacoka gakaga gũtigĩra hau, agacoka akomba indo iria ciothe ciĩ thĩinĩ nĩ ciake. Koguo ithuĩ no kũramata tũramataga na tũgetĩkĩra kũmũcokeria imwe ciacio. Nĩ tũrũgamei kanitha nĩguo tũtuĩke a na nĩ tũhoei. Baba, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, nĩ tuoka mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ, na tũgĩcoka, Jehova Mwathani Baba, tũgĩkũrehera ndungata ici cituĩkĩte cia gwathĩkĩra kiugo gĩaku, ikoya imwe cia iheo iria nyingĩ ũmehokeire mũtũrĩre-inĩ wao nĩguo makũrehere nyũmba-inĩ yaku. Aya, Jehova Mwathani, nĩ twamathĩra kĩrathimo, na oromanyita na guoko kũu gwaku kworio, na ũtuĩkage wa kũmatongoria na kũmamũrĩkĩra mĩthiĩre-inĩ yao na mĩcokere-inĩ yao. Marotuĩkaga a kũraha wega waku na kuona mĩaramano nĩ tondũ wa wĩhokeku wao. Na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, arĩ we Mwathi na mũtongoria wa ngoro citũ, amen. Na magĩkaga ũguo, ũmũthĩ mwena ũrĩa wa Esther nĩ inyuĩ mũkĩrĩ na privilege ya gũkĩanjĩrĩria gũkĩrehe iheo cianyu. Nĩ twanjĩrĩriei mwena ũyũ, tũkĩrĩkĩrie mwena ũyũ wakwa itũ. Njiani uniongoza. Thank you, thank you. Ona tũgĩũkaga, o tũgĩũkaga, nĩ tũkũririkanio pay bill itũ ya 856 157, 856 157, pay bill itũ, na nĩ weyo ya gĩ project o hau mũndũ ũtangĩgĩkorwo hihi wĩ nacio mũhuko. Thank you. Duniani daima, nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Njiani uniongoza, hupunguza matata, nikiugua. Deacons. Tũrũgamei kanitha. O rĩngĩ baba nĩ tuoka mbere yaku nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kamweke ga gũtuĩka kĩrathimo nyũmba-inĩ ĩno yaku na imwe cia indo iria ũtwĩhokeire. Jehova baba nĩ twahoera o mũndũ watambũrũkia guoko gwake kũheana kĩrĩa wĩhokeire mũtũrĩre-inĩ wake, arotuĩkaga wa gũthiĩ na ũtheri waku nake na kuonaga mawega maku. Ici Jehova mwathani tũgĩciamũrithia nĩguo irute wĩra nyũmba-inĩ yaku, tũrotuĩka a kuona mawega maku Jehova mwathani baba na gũtuongerera maciaro mũtũrĩre-inĩ witũ. Na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ũcio mwathi na mũtongoria witũ. Amen. Rĩa kũigua mathoma marĩa twĩ namo, ithoma rĩa mbere rĩ kuma Thama 15 mũhari wa 22 nginya 24, ĩcoke ĩrũge Thama 16 mũhari wa mbere nginya wa 5, tũthomerwo nĩ John Njũgũna. Rĩa kerĩ rĩ kuma Luka 9 mũhari wa 10 nginya wa 17, tũthomerwo nĩ Janet Wairimu. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritũ rĩa mbere o toguo twerwo rĩroima thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama gĩcunjĩ gĩa 15 kuma 22 nginya 24, tũcoke tũrũge tũthiĩ gĩcunjĩ gĩa 16 1 nginya 5. Mũthomi nĩ John Njũgũna na ndĩrathoma ndĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo andongoretie o ta ũrĩa ciugo ciandĩkĩtwo. Namba cia gũtara nĩ 83 na nĩ tũgũthoma. Nake Musa agĩtongoria andũ a Isiraeli mathiĩ na mbere, magĩkiuma hau Iria Itune magĩkinya werũ wa Shuri. Nao magĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3 werũ-inĩ o makĩagaga maĩ. Na makinya Mara makĩremwo nĩ kũnyua maĩ macio ma Mara, nĩ ũndũ marĩ marũrũ, na nĩkĩo gĩatũmaga hetwo ũguo Mara. 24 Andũ magĩtetia Musa makiuga atĩrĩ, tũgũkĩnyua kĩ? Andũ magĩtetia Musa makiuga makiũri sorry Andũ magĩtetia Musa makiuga atĩrĩ, tũgũkĩnyua kĩ? Ĩyo nĩ 24. Tũrũge tũthiĩ 16 mũhari wa mbere twanjĩrĩrie. Nao makĩgwata rũgendo rwao moimĩte hau Elimu, nakĩo kĩrindi gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli gĩgĩkinya werũ wa Sini, ũrĩa wĩ gatagatĩ ka Elimu na Sinai, mũthenya wa 15 wa mweri wa 2 kĩarĩkia kuma bũrũri wa Misiri. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli gĩgĩteteria Musa na Harũni kũu werũ-inĩ. Nacio ciana cia Isiraeli ikĩmera atĩrĩ, na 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 arĩ korwo nĩ kũũragwo tuoragirwo na guoko kwa Jehova oro kũu bũrũri wa Misiri, hĩndĩ ĩrĩa twaikaraga Tũkuhĩrĩirie tũkuhĩrĩirio nĩ nyũngũ cia nyama, o na hĩndĩ ĩrĩa twarĩaga mũgate o nginya tũkahũna. Nĩ ũndũ rĩ, mwatũrutire kũu mũgĩtũrehe werũ-inĩ ũyũ, mũũrage kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe na ng'aragu inya. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩĩra Musa atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, nĩngũmuurĩria irio ciume igũrũ o ta mbura, nao andũ nĩmakoimagara mũthenya o mũthenya makonganie cia kũmaigania, nĩguo ndĩmagerie kana nĩmarĩthiaga marũmĩrĩire watho wakwa kana aca. 5, na nĩyo ya mũico. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ mũthenya wa ĩtandatũ methondekera irio mainũkĩtie, nĩikonwo ituĩkĩte maita 2 ma iria monganagia mũthenya o mũthenya. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Mwathani aheo ũgoci. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũgũthiĩ na ithomo rĩa kerĩ, tũkũrĩona ibuku rĩa Luka kamũhari ga 9. Tũkuona ibuku rĩa Luka kwanjia mũhari wa 9 kwanjia kamũhari ga 10 kinya 17. Luka 9 kamũhari ga 10 kinya 17. Niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Wairimũ wa Gĩthĩnji na ngũthoma ndĩ mũhonoko. Nao atũmwo macoka makĩra Jesũ maũndũ marĩa mekĩte. Nake akĩehera kũu agĩthiĩ itũũra-inĩ rĩetagwo Bethisaida. No rĩrĩ, andũ a kĩrĩndĩ mamenya ũguo-ĩ, makĩmũrũmĩrĩra. Nake akĩmakũngũĩra, akĩmaimĩrĩra ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, nao arĩa maabatairio nĩ kũhonio akĩmahonia. Narĩo riũa rĩatua gũthũa, nao arĩa 12 magĩũka kũrĩ we, makĩmwĩra atĩrĩ, ĩra andũ a kĩrĩndĩ mathiĩ, makinye mĩciĩ-inĩ yao, o na ng'ongo ĩrĩa ĩ hakuhĩ, maikare kũu, na mamathe irio, nĩgũkorwo haha tũrĩ no werũ-inĩ. Nowe akĩmera atĩrĩ, mahei irio arĩ inyuĩ. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, tũtirĩ na kĩndũ tiga mĩgate 5 na ciũngũyũ 2. No anga tũthiire tũkagũrĩre andũ aya othe irio. Amu nĩ harĩ na arũme ta 5,000. Nake akĩra arutwo ake atĩrĩ, merei maikare thĩ o gĩkundi kĩa 50 50. Nao magĩka o ũguo, makĩmaikaria thĩ othe. Nake akĩoya mĩgate 5 na ciũngũyũ 2, agĩcoka akĩrora igũrũ, agĩcirathima, agĩcienyũranga, akĩnengera arutwo ake matwarĩre andũ a kĩrĩndĩ. 17 nĩyo ya mũico. Nao makĩrĩa makĩhũna othe. Gũgĩcoka gũkĩoywo cienyũ iria ciatigarĩte, ciondo 12. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũkũina rwĩmbo rwa kũharĩrĩria ngoro citũ, iria njerũ namba 40 na iria ngũrũ Number 31. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ, nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Mwathani nĩ twenyihia magũrũ-inĩ maku mathaa maya ma mĩaraho Ngai, tũkũgoce na tũgũkumie Ngai na tũthathaiye rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ ũtũrehire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ wĩna gĩtũmi kĩega. Na rĩu Mwathani twahoya tũkĩambĩrĩria kũgayana kiugo gĩaku Jehova, ũreke roho waku atũtongorie Mwathani. Niĩ ngũkĩheana ti kũmenya mũno Ngai, no nĩ kũiguĩrwo tha nĩwe, na ningĩ kũheo opportunity ĩno njega mũno. Ũrokĩgocwo na ũrokumio tũkĩrathimwo nĩ kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya ningĩ nĩ twetĩkia. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo kanitha. Nĩ ũndũ wa arĩa matanjũĩ, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ na ageni na nĩ kũrĩ arĩa mariganĩirwo nĩ niĩ. Njĩtagwo Lucy Njeri wa Wanjohi, elder thĩinĩ wa kanitha ũyũ, kũhonokio na kwendwo nĩ Mwathani. Nĩ ndĩragoca Ngai nĩ kũheo mweke ũyũ wa kwaria kiugo kĩa Ngai o mwaka ũrĩa mwĩthĩ, na mweke nĩ kĩndũ kĩega. Koguo ngĩrũgama mbere yanyu ndĩna hinya ona gwĩtĩa na rĩtwa rĩa Mwathani, nĩ tondũ nĩ ndĩramenya arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Nĩ twathomerwo kiugo kĩa Ngai na njĩra njega, na nĩ njũĩ nĩ twaigua, na ndĩrenda twarie ũhoro wa wega wa Ngai. Bwana asifiwe. Wega wao no tũtanakinya wega wa Ngai, nĩngwenda twĩcirie ũhoro wa wega wa mũndũ. Bwana asifiwe. Ĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ ega, toria ũcio ũngĩ kana nĩ mwega. Bwana asifiwe. Ona rĩu ndũgamĩte o haha no ũreciria kana niĩ ndĩ mwega. Bwana asifiwe. Ithuĩ gũkũ tũikaraga makĩria Kenya kana mwena ũyũ tũrĩ wa Gĩkũyũ na andũ angĩ, there are few other communities, tumenyaga mũndũ nĩ mwega eka ũndũ mwega. Bwana asifiwe. Na kaingĩ wega wa mũndũ associatagwo na ciĩko ciake, ũrĩa ekaga na indo iria aheanaga, maũndũ manoneka. Ndũngĩhota kuga mũndũ nĩ mwega na ndũrĩ wona agĩka wega. Bwana asifiwe. Na koguo ũngĩigua mũndũ akiuga Kamau nĩ mwega, na ti ũyũ wĩ haha, ti Elder Kamau ndĩraria ũhoro wake, ndĩraria ũhoro wa Kamau ũcio kana Wanjikũ, reke hũthĩre Wanjikũ tondũ nĩrĩo tũhũthagĩra Kenya. Ũngĩigua andũ makiuga Wanjikũ nĩ mwega, kana Wambui is a great woman na gĩthũngũ, kana kamwana karĩa nĩ kega mũno, kana kairĩtu karĩa nĩ kega, ũkamenya either nĩonirwo agĩka ũndũ mwega kana nĩ tũrĩte indo ciake. Toria ũcio ũngĩ kana nĩguo. Nĩ tiguo? Rĩu ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa Ngai nĩ tondũ tugaga Ngai nĩ mwega na hingo ciothe, koguo nĩ tũĩ Ngai nĩ kĩ? Nĩ mwega. Thĩinĩ wa sermon yakwa mũthenya wa ũmũthĩ, desire yakwa nĩ kuonania atĩ Ngai o ũguo tugaga nĩ mwe nĩ mwega na hatirĩ nganja. Nĩ kũndũ kũingĩ mũno tũngĩrathomire tuone wega wa Ngai, no roho wa Ngai aranjerekeirie na hau twathoma kũrĩa Thama, ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciaumaga kũrĩa bũrũri wa kũhinyĩrĩrio nĩ tondũ nĩ macemanirie na Mwathani na njĩra nene mũno. Na tũraria ũhoro wa wega wa Ngai nĩgetha kũngĩkorwo kwĩ mũndũ gatagatĩ-inĩ gaitũ no ndakoragwo ĩ Ngai nĩ mwega, hihi nĩ kũigua aiguire nĩ kũrĩ kanitha na andũ nĩ marathimagwo, hihi agĩũkĩte nĩ ũndũ wa kũrathi wa kũrathimwo, no niĩ ũmũthĩ ndĩrenda kũ demonstrate ũhoro wa wega wao tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, nĩ mwega wakwa. Inai wega, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, nĩ mwega wakwa. Oh, God is good. Oh, God is good. Oh, God is good. God is good to me. Hĩndĩ ĩyo ya thama ciana cia Isiraeli ikiuma bũrũri wa Egypt kana wa Misiri, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai ekire marĩa mangĩtuonia mũthenya wa ũmũthĩ tũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ mwega. Na ũndũ ũrĩa wa magegania mũno Ngai ekire, kana miracle nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Kĩama, ũhoro wa kĩama kĩnene mũno ũrĩa Ngai ekire nĩ ũhoro wa kũringia ciana cia Isiraeli iria itune. Ndiũĩ kana wanona iria we, niĩ ndiũĩ, no niĩ nĩ nyone, nĩ nyonete maria maingĩ, ona thomithagia ũhoro wa maria. Koguo nĩ njũĩ ũhoro wa iria thĩinĩ na igũrũ na na gũkũ nja. No Ngai nĩ athondekire njĩra iria-inĩ. Bwana asifiwe. Ciana cia Isiraeli ciumĩtwo thutha nĩ thũ citeng'eretio. Mwathani agĩka wega akĩmathondekera njĩra nyũmũ nyũmũ ta haha nginyĩte, nĩgetha mahote gũkĩra iria mathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na agĩcoka akĩnina thũ ciake. Thĩ Ngai ti, thũ ciao. Ithe Ngai ti mwega? Ngai ũcio nĩ mwega. Na ũhoro wa Ngai gũkorwo e mwega kana nĩgetha gwĩka maũndũ mega, na gĩthũngũ tugaga apiraga kũrĩ wĩtĩkio waku kũrĩ we na kũmwathĩkĩra. Kana mũno aroraga ngoro citũ akona atĩrĩrĩ, nĩ tũmwĩtĩkĩtie, nĩ tũmwĩhokete, nĩ tũmwendete ithuĩ. Kĩrĩa gĩatũmire wega ũyũ wa Ngai wonekane stage ĩno nĩ tondũ Musa o ũrĩa erirwo nĩ Ngai eke noguo ekaga atĩa? Noguo ekaga. Tondũ rĩrĩa makinyire harĩa iria-inĩ, na Musa nĩ mũkũririkana na hau mbere nĩ orĩtio nĩkĩ arĩ nakĩo, augire ena karũthanju. Na rĩu nĩgetha njĩra yonekane gũkũ iria-inĩ, Musa erirwo karũthanju kau gake, kana rũthanju rũu rwake aruoe na kĩ? Na igũrũ, acoke ahutithie maĩ, na o hau hau maĩ makĩheta mwena wa rũgongo na mwena wa kĩanda, na gũkĩgĩa njĩra nyũmũ hau gatagatĩ gatagatĩ-inĩ nĩ ũndũ wa gwathĩka. Ũrĩa ũcio ũngĩkorwo nĩwe werirwo eka mũtĩ-rĩ, angĩakoire na njĩra ĩrĩkũ? Hihi ũngĩerorire wone wĩ mũnene mũno ũgakĩgamie, kana ũkainamie, kana wĩke o ũrĩa ũngĩenda, tondũ rĩmwe nĩ twaga gwĩka uge wa Ngai tũgeka ũgĩ witũ. No ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atwĩkaga maũndũ mega kana atuĩkaga mwega kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ wa kũmwathĩkĩra. Ndiũĩ nĩ ngwĩciragia tũrĩ na andũ arĩa tuma nao gĩthũngũ, Kana ũhoro ũcio wa gũthondeka thĩ nyũmũ, I mean njĩra nyũmũ gatagatĩ-inĩ ka maĩ ũrĩ wonekana. We ũrĩ wawona? Ndiũĩ kana ũrĩ wonekana. Na nĩ ngwĩciragia na ngona andũ arĩa makuhĩrĩirie gũthondeka njĩra nyũmũ maĩ-inĩ nĩ engineers. Aya Ndawandimi mũthĩ ndarĩ gũkũ, ndiũĩ kana kwĩna ma engineer mwĩna kũ, nĩ njũĩ mũkĩrĩ o kũu. Na nĩ mageragia mũno, ĩ matigeragia? Tondũ nĩ meheragia maĩ magĩthondeka ndaraca. Is it true? Ĩĩ nĩ meheragia maĩ maka divert maĩ magathiĩra na hau magoka magaka ndaraca, makeheria maĩ magaka ndaraca, marĩkia magacokia maĩ. Na nĩ mageragia mũno. No ona magĩkaga ũguo rĩ, no meke ta Ngai. Bwana asifiwe. No meke ta Ngai. Matingĩka ta Ngai tondũ number one madrivagwo nĩ kĩ? Motive yao nĩ gũthũkũma kana atĩa? Engineer ekaga ũguo nĩgetha athũkũme. Ona ndakoragwo na bata nĩ ngari yao ĩgathiĩra hau. Kana nũ ũkaringĩra ndaraca-inĩ ĩyo. No Ngai motive yake ya gũthondeka njĩra iria-inĩ itune yarĩ ya kũ rescue ciana cia Isiraeli nĩ tondũ wa gũcienda. Na nĩ ũndũ wa kwenda gũcihonokia. Ningĩ wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ engineers nĩ wĩra mũritũ mũno. Ndiũĩ kana wanakorwo ho, na nĩ wega kwĩroragĩra maũndũ magĩkĩka. Nĩgetha ta rĩu ndĩraria ũhoro wa engineers, meciria maku nĩ magũtwarire kwĩ engineer kana ũrarigwo engineer nũ? Wĩra ũcio ũngĩ ikaraga wĩiguĩte. Ĩni, ũgakoragwo rĩu engineer nĩ ũramenya. Ithuĩ ndũĩ ũrĩa ndagĩtarĩ ekaga? Rĩu tũraria ũhoro wa engineer. Nĩ marutaga wĩra mũritũ mũno na macini iria marehaga. Nĩ ndĩreciria hwaĩ-inĩ ndĩronire news cia andũ marathikirwo nĩ tĩri handũ. Na mararehe excavators nĩgetha mamarute. No nĩ kũroragia atĩrĩrĩ, makũrehete gũka nacio rũcinĩ nĩkĩ rĩrĩa makwenjaga? Rĩu marehe nĩgetha mathikũrie andũ makuire. Nĩ tondũ nĩ harĩ mũrutĩre wa wĩra. Rĩu ngakiuga nĩ wĩra mũritũ ũrutĩkaga mũno nĩ engineer. No twarora Ngai agĩthondeka njĩra iria-inĩ itune, ndarĩ wĩra arutire mũnene. Aririe ciugo, ĩtiguo? Erire Musa, pick up your staff, na gĩthũngũ na gĩkũyũ nĩ kuga oya karũthanju kau, ũkoe na igũrũ na guoko gwaku, ũigĩrĩre iria-inĩ, namo maĩ makĩũra. Na nĩ harĩ rwĩmbo tũinaga ũguo, tũinaga atĩa? Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, we waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Amen. Ũhoro wa gũtuĩka Ngai nĩ ciugo aririe, nĩ kuga nĩ hinya wake watũmĩkire. Bwana asifiwe. Hinya wake nĩguo watũmĩkire. Na ngenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ, tũngĩathĩkĩra Ngai na tũmwende, tũrore mathani make ũrĩa augaga. Tondũ maita maingĩ we don't spend on that time on that, kana tũtitindaga hau tũkĩenda kũmenya Ngai augaga atĩa. Mwathani no athondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ. Bwana asifiwe. Arie o kiugo tu na kũgĩe njĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ tũragerera na nĩ maritũ na nĩ matũremete. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ atarĩ na prayer item kana ũndũ akoragwo ũmũhinyĩrĩirie na nĩ aiguaga no ende Ngai amwĩkĩre ũndũ. Ndĩrenda gũkwĩra na ngũmĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, wathĩkĩra Ngai na ũmwerekererie kana ũmweterere agwĩkĩre ũndũ ũcio arĩ o wiki, no agwĩkĩre. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga. Thutha ũcio nĩ twathomerwo thĩinĩ wa chapter 16, tondũ hau ĩyo yuma na kũu mbere o chapter ĩyo ya 15, nĩ twathomerwo o thĩinĩ wa chapter ĩyo 15 ũhoro wa ciana ici cia Isiraeli magĩthiĩ na mbere na rũgendo, marĩkia gũkĩrio iria-inĩ, makinya mwena ũrĩa ũngĩ makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai ekire. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ ona ithuĩ noguo tũhana. Ĩĩ, ira nĩ tũrekĩirwo, ira tũrahoete mũno tondũ tũtirarĩ na mũtu wa kũruga. Na thikũ ici mũtiraria ũhoro wa mũtu. Mũtiraria ũhoro wa mũtu, no mũtu ũrĩa mwetereire ũkagĩa goro mwĩke atĩa? Mwarie. Tondũ rĩrĩa twekĩrwo Ngai wega nĩ Ngai, tũticokagia ngatho na tũtiririkanaga. Rĩu ciana ici cia Isiraeli ikĩriganĩrwo o rĩo kĩama kĩrĩa Ngai aramaringĩire na aratuĩka kũmaninĩra thũ ciao. Na rĩu marĩ kũu werũ-inĩ magĩthiĩ ũguo magĩcaria maĩ ma kũnyua na magĩtuĩka a kũmaga. Na harĩa maĩ monekeire, monekeire handũ maĩ marĩ marũrũ. Na nĩ tondũ wa kũrũra kũu, rũĩ rũu rwetagwo atĩa? Mara. Rĩu rĩrĩa makundire maĩ maigua ũrĩa marũrĩrwo, ũrũrũ ũcio makĩroreria mu, makĩmũtetia, makĩmũnegenera, makiuga maũndũ maingĩ, ĩ waregire kũreka tũkuĩre kũrĩa Misiri. No rĩrĩa mũndũ arauga ũguo akoragwo e serious. Bwana asifiwe. Mũtinjĩre. Nĩ mangĩendire gũkuĩra Misiri? So they were not serious. Mũndũ ũrĩa ombĩtwo nĩ Ngai nĩ atĩ rĩrĩa athĩna kana rĩrĩa ahũta, nĩ ũndũ wa mwĩrĩ ũcio wake gũtuĩka weak, nĩ agĩaga na marakara, akagĩa na kũrakara na gũtetia andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie, ona maita maingĩ gũtetia Ngai. Na rĩu nĩkĩo gĩatũmaga andũ aya matetie Musa. Na ũhoro ũcio wa gũkorwo tũkĩnyihĩrwo nĩ mabataro maitũ, na ũhoro wa kwaga irio, ũhoro wa kwaga nguo, indo iria twĩriragĩria, ndũkoragwo wĩ mwega tondũ ona nĩguo ũtũmaga twĩhie, nĩguo ũtũmaga andũ maiye, nĩguo ũtũmaga andũ mahenanie, ona nĩguo ũtũmaga andũ marũe, ona mũciĩ gũkaga thayũ. Bwana asifiwe. Na Ngai nĩ atũrutaga atĩ twĩrutage ũhoro wa kwaga na gũikara ta tũrĩ. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo tũrutagwo ũhoro wa prayer and fasting, nĩgetha mwĩrĩ waku ũkamenyagĩra no ũhũ, no ũhũte, no ũikare o kwao, o kwa Ngai. No wage ũkorwo ndũrĩ na gĩkeno, no we no ũrahoya Ngai na no ũretĩkia Ngai. No rĩu andũ aya matiarĩ na ũhoro ũcio, na nĩkĩo marumaga Musa na nĩ mamwĩkaga maũndũ maingĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩrute bata wa prayer and fasting, nĩgetha ona mĩĩrĩ itũ ĩkamenyagĩra kwaga, nĩgetha rĩrĩa twaga rĩ tũkahoya Ngai, na no tũke kanitha-inĩ tũrĩ ahũtu, ĩtiguo? Na tũtinde gũkũ na tũtirie, na tũtinde gũkũ hunjie nginya thaa 8 na mũtindore ũru. Bwana asifiwe. Because it happens. No rĩu haha haroneka andũ aya nĩ ũndũ wa kwaga maĩ nĩ marumire Musa mũno. No nĩ tweruta atĩ handũ ha gũkinya hau nĩ kaba gũturia maru tũhoe Ngai na tũmweterere, na no arĩ tũprovidera. Rĩrĩa maĩ magire biũ, Musa nĩ arĩirio nĩ Ngai, na tondũ we nĩ oaine na Ngai wega na nĩ oĩ ũrĩa endaga, nĩ ahoire. Arĩkia kũhoya akĩonererio kamũtĩ, na kamũtĩ kau agaikia rũĩ-inĩ rũu, maĩ makĩagĩra magĩtuĩka mega ma kũnyuo. Ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana nginya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua ke. Matirĩ matiga kũrũra nĩ tondũ nĩ marũrĩte kũrĩa tumire, na tũgakora tũkĩnegenania, tũgakora tũkĩũra mĩciĩ itũ, tũgakora tũgĩka maũndũ moru nĩ tondũ wa maĩ kũrũra. No Mwathani aratũruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wegaga kwĩnyihia kana kũmũmenyithia mabataro maitũ tũrĩ o soba, na nĩgetha twahũthĩra kĩrĩa twĩ nakĩo tũikie maĩ-inĩ magatiga kũrũra na tũgathiĩ na mũtũrĩre na mbere. Maĩ rĩrĩa marũra, spouses nĩ mahĩtanagia, mũciĩ ũgakora ciana nĩ ihĩtanirie na aciari, arata na neighbors acio nao tũkahĩtania nao. No nĩ wega kwĩruta mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ wega kwerekereria mabataro maitũ na kũrĩ Ngai, Na nĩgetha agatũhingĩria. Tene rĩrĩa ndakũraga ndĩ kairĩtu kanini, ndaiguaga gũkĩrwo atĩ andũ arĩa mahonokaga na arĩa mathiaga kanitha nĩ arĩa matarĩ kĩndũ. We ũrĩ waigua ũguo? Na gĩthũngũ kweragwo atĩrĩrĩ, religion is the opium of the poor. Ũrĩ waigua ũguo? Nĩ kweragwo ũguo. Na ndaikia maitho makwa na thutha ngona kaba hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe. Tondũ andũ acio matakoragwo marĩ na kĩndũ rĩ, mahũthagĩra mahinda mao kũinĩra Ngai, kũhoya Ngai, no kũmũrongoreria. And by the power of God, no tuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mahotanĩirwo nĩ Ngai. Tondũ acio matũraga mahũraga ndarama, tondũ ta gwitũ kwarĩ irĩma, koguo nĩ ndamaiguaga mũrĩmo ũrĩa. Nĩ ndamaiguaga, na ũngĩathire gĩthomo kĩao ũgakora meohete itambaya cia white ĩtahana ĩno. Tondũ white ĩyo ĩiyũire rũkũngũ, ĩna gĩko, ona thabuni mationa, na ũmũthĩ matikoragwo kuo, na ti gũkua makuire. Bwana asifiwe. Koguo Ngai nĩ aiguaga, na Ngai nĩ ahutagio nĩ kwĩnyihia gwitũ, ona kũũrĩra na kũrĩ we. Koguo maĩ marũra, rekei tũnyue wĩtĩkio wa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ atwĩkaga o wega. Bwana asifiwe. Twaingĩra chapter 16, twakorana ona ciana cia Isiraeli o magĩka o ũrĩa mamenyerete. O ta ithuĩ ũguo tũkaga kanitha every Sunday, we are here. We are just from Christmas, Easter ĩna haha mbere, na ũgatũkora kinya makrusade-inĩ mũno na gũkũ ikundi-inĩ tũkĩaria ndeto cia Ngai. No no tũtetagia Ngai na no twagaga kũiganĩra. Aya meraga Musa kaba tũngĩakuĩrĩire Egypt, na maramwĩra ũguo tondũ atĩ nĩ maga gĩa kũrĩa. Makĩnegena, makĩmũnegenia, no nake Ngai tondũ nĩendete Musa na nĩamũiguagĩra tha, matanathiĩ mũno nĩauririe mana kuma matu-inĩ, kana akĩmarekeria irio ciĩtagwo mana kuma na igũrũ, na akĩmera mathiĩ makonganie. Na rĩrĩa mathire kũngania, thĩinĩ wa 16:4 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ no mathiĩ na monganie as much as they need, kana o irio na mũigana o ũrĩa o mangĩenda. Na nĩ ndĩrakiraga ngeyũria, tondũ nĩ mekaga maũndũ moru na nĩ manegenagia Musa rĩ, nĩkĩ Ngai amekaga wega? Bwana asifiwe. Ngai amekaga wega nĩkĩ nao marakĩrĩrĩria o gwĩka ũru? Nĩ tondũ Ngai witũ ndatũrĩhagia na kĩ na ciĩko citũ. Bwana asifiwe. Ndiũĩ nĩkĩ ũraga mũtũrĩre-inĩ waku, onakorwo no wĩtĩkio ũnyihĩtie, wahota gũkorwo wĩna mathĩna matiganĩte gwaku mũciĩ, kana wĩra-inĩ kũrĩa ũrutaga, kana ona itũũra-inĩ, no nĩ wega kwerekeria mahoya maku kũrĩ Ngai, na nĩgetha ndũĩ agũkũrekeria mana ma mũthemba ũrĩkũ. Na nĩ ndĩrona ta mana, ũhoro ũcio wa mana ndũrĩ wathira. Nĩ ũrĩ wathira? Bwana asifiwe. Ũhoro ũcio wa mana nĩ ũrĩ wathira? Kristiano nĩ twĩkagwo maũndũ maingĩ mũno mega nĩ Ngai free of charge, just like that. Tũgekwo maũndũ maingĩ, tũkaheo ũgitĩri, tũkaheo ciana, tũkararamĩrio mĩhaka, ona tũtekĩte Ngai maũndũ mega. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda ngoro citũ tũcirekererie na kũrĩ Ngai, mabataro maitũ tũrorie oro na kũu, ona ciĩko citũ tũrorie oro na kũu, nĩgetha rĩrĩa tũgwĩka maũndũ marĩa tũgwĩka, tũgekaga twĩtigĩrĩte Ngai na tũtikamenya mana makĩgwa. Bwana asifiwe. Acoke atuongerere mũgambo atwĩre atĩrĩrĩ, ũnganiai, mũnganie nginya rĩrĩa mũrĩigania kũringana na mabataro ma manyu. Na rĩu ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega mũno. Thĩinĩ wa ithoma rĩa kerĩ nĩ twacemania na Ngai agĩka wega through Jesus Christ, nĩ tondũ rĩrĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ, mũthenya ũmwe matwaranĩte na arutwo ake ũguo. Arutwo ake akĩmatũma mwena ũyũ nake agĩthiĩ ũyũ ũngĩ. No rĩu atanathiĩ tũkerwo nĩ amaiyũririe na Roho Mũtheru, the power, he filled them with the Holy Spirit. He gave them power and authority. Na waheo power and authority. Wanaona president akinengererio power and authority. But the power and authority from God means that you can do anything. Ĩtiguo? Akĩmanengereria agĩcoka akĩmatũma mwena ũcio. Nake Jesu akiumagara mwena ũyũ ũngĩ. No aumagara tondũ athiaga kũhunjia kiugo kĩa Ngai na kũhonania. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩmũrũmĩrĩra. Na magĩgĩthiĩ makĩaria ndeto cia Ngai kinya gũgĩtuka. Bwana asifiwe. Na nĩ kuga tondũ marĩ hau kahinda karaihu andũ nĩ mahũtire. Arutwo a Jesu ndikĩ ũrĩa mamenyire kana nĩ mahũtire, no korwo maiguire o mahũta makĩmenya ona arĩa nĩ mahũtire. Magĩũka harĩ Jesu. Na mũririkane nĩ maheirwo hinya na ũhoti nĩ Ngai. Mokire harĩ Jesu makĩmwĩra atĩrĩ, makĩra Jesu atĩrĩrĩ, atĩ tũrona ta andũ aya mahũtire, na koguo reke tũmarekererie mathiĩ na gũkũ matuka-inĩ na nakũu icagi-inĩ nĩgetha magethe gĩa kũrĩa ona gwa gũkoma. Bwana asifiwe. Jesu akĩmarora, marora rĩ, akĩmera thiĩi mũmahe irio. Bwana asifiwe. Akĩmaririkania nĩ akũmahete hinya na kĩ? Na ũhoti. Ithuĩ rĩrĩa tuokire nyũmba-inĩ ya Ngai tũkĩbatithio, tũkĩigĩrĩrwo moko, tũkĩhonoka, tumbũragwo mawĩira, nĩ twaheirwo hinya na kĩ? Na ũhoti. We have power and authority. Na koguo tũngĩũria Ngai o kĩrĩa gĩothe tũngĩbatara, tũngĩikara twĩiguĩte, maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya matingĩkinya harĩa makinyĩte. Na koguo nĩ wega tũikare twĩiguĩte na tũmenye atĩ hinya ũcio twaheirwo na ũhoti ũcio twaheirwo ona ũmũthĩ no ũrute wĩra. Jesu harĩ kĩrĩkanĩro kĩmwe augaga atĩrĩrĩ, arĩkia kwĩrwo nĩ aya na gĩthũngũ atĩ reke let them, set them free, let them go, augire they need not go away. Bwana asifiwe. To nginya tumagare na kũu, na nĩ tumagarĩte ona tũgoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũkarutwo kiugo kĩa Ngai na tũkerwo tũmwetagĩrĩre, na tondũ nĩ atwĩkaga maũndũ mega, no tũkeruta hau na tũkaumagara na kũu tũgathiĩ gũcaria ũteithio. Jesu aroiga atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, you need not go away, nĩ tondũ ũteithio wake na hinya wake it is still intact even today. Rĩu rĩrĩa Jesu amerire mahe irio, ko nĩwe ũngĩekire atĩa? Ta ũria ũcio ũngĩ. Ona matiaririkanire nĩ mahetwo hinya na ũhoti, tondũ maugire atĩrĩrĩ, haha tũrĩ ona mĩgate igana na ciũngũyũ cigana. Matiaririkanire nĩ mahetwo hinya na ũhoti. Rĩu ningĩ Jesu akĩmabara akĩona aya matiĩiguĩte ona matiraririkana, tondũ morio kĩrĩa menakĩo ona marĩega gũkĩra Musa, tondũ mũkũririkana Musa orio nĩkĩ enakĩo rĩ, augire no karũtha, no ta menya aya nĩ kũhũta mahũtie, na nĩ marĩ na mĩgate ĩtano na ciũngũyũ igĩrĩ na matiamenyaga mena irio. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ wega kwĩigua. Mwathani aratũria ũmũthĩ nĩkĩ twĩnakĩo nĩgetha atũrathime. Nĩ tondũ Ngai ehana nĩ arenda gũtũrathima, na agũtũrathima kũringana na kĩrĩa tũnyitĩte na moko maitũ. Na rĩmwe tũtimenyaga kinya kũrĩa tũkoragwo mawĩra-inĩ, nĩ ngwĩraga andũ a rũcinĩ ngamera ona kũu ũkoragwo wĩra-inĩ no gũkorwo ũngĩrĩ mũnene mũno, no ndũmenyaga kĩrĩa wĩnakĩo. Ndũmenyaga. Waheo assignment nĩ mũnene waku agakwĩra ndĩrenda ũtaipĩre karũa gaka kana wĩke ABCD, ũkariganĩrwo, ũkauma ũgathiĩ kũnyua cai. Manager akahũra thimũ akaigua ndĩroywo, kana Agoka agakwaga. Promotion yaku ĩrarĩ ya rũciũ rĩ, ĩgate ĩgatĩra. Biacara-inĩ citũ nĩ ngwaragia ũhoro wacio. Ndirĩ ndahũra biacara mũno, no nĩ nyonaga ũrĩa mũhũraga biacara, arĩa mũhũraga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ĩĩ, wĩna kamũkawa kega na karĩ haha andũ mahĩtũkagĩra, na nĩ ũĩ harĩa andũ mahĩtũkagĩra ũguo magathiĩ magĩcokaga, mona kamũkawa no kũhũta mekaga atĩa? No we ũhingũraga thaa 5 na ũratigire indo irĩ na gĩko, atĩ wĩrage customers rũgamai thambie. Kwaga kũhũthĩra kĩrĩa wĩnakĩo kĩ wega. Tũrĩte wĩrirĩirie gwaka nyũmba, no nĩ ũrĩ waita mũthanga. Bwana asifiwe. Onakorwo Ngai no akĩrutaga mana na igũrũ rĩ, ndirona ta angĩkĩgũithia nyũmba. Bidii yako ndio itafanya nini? Itakuokoa. Reke tũhũthagĩre kĩrĩa twĩnakĩo wega, nĩgetha Ngai atũrathime. Ũkaheo ciana 5 na ciothe ũkauga gũtirĩ ũrahota gũthomithia, ũrenda ũ acithomithie. Who is the father or mother of that child? Ĩtiwe? Ĩĩ, nĩ ngũheanaga example ĩyo rũcinĩ. Ũgakorwo wĩna mwaka mũgima mwana class 8, na ndwaragia ndeto icio na ndwendaga mũ discuss nake, no mũthenya ũrĩa kĩgeranio kĩauma agokaga kwĩra ndĩna 396 marks, ũkambĩrĩria kuga ĩĩ gũtariĩ ciathire ciaikũrũkire, ũka discourage mwana. Bwana asifiwe. No nĩ ũngĩebangire e class 7, ĩtiguo? Hũthĩra kĩrĩa wĩnakĩo. Ona thiĩ nduka ũkombe uniform, one nĩ woka na kĩ na uniform. Thiĩ na kũu arie na MCA, aria na andũ anyu, tondũ andũ angĩ ona ti kwaga magaga, no matikwenda kwaria na andũ ao, ndakwenda kũmenywo ena thĩ ena thĩna. Kĩrĩa wĩnakĩo hũthĩra wega, wone Ngai agĩka atĩa, agĩkũrathima. Rĩu Jesu arora arutwo ake nona ũrĩa mahana rĩ, na ũrĩa materemenya rĩ, amerire thiĩi mũmabange na maikare ikundi cia andũ mĩrongo nĩ ĩtano ĩtano ĩtano, ĩrĩ mahana ta makũrĩa. Na mũririkane mĩgate no 100 5 na ciũngũyũ nĩ cigana? Nĩ 2. Ikaraga ũguo gũtarĩ irio, ũgaikara ta kũrĩ. Bwana asifiwe. No rĩu ũrauga gũtirĩ mũtu na gũtirĩ mboga cia kũruga ngima, no na gathuburia ka ngima gatirĩ karathambio. Bwana asifiwe. Ũranegena ũkauga rĩu anga kũhana atĩa, no na mũgũnda ndũrĩ ũraharĩrĩ. Ta rĩu ithe gũtiraurire ira na iyo mande, ũgeka atĩa? Nĩ ti kũrĩma akorwo wĩ mũrĩmi? Ĩni, tondũ ndũĩ mbura ĩno kana nĩyo Ngai atwerekereirie nĩgetha atũrathime. Reke tũhũthagĩre kĩrĩa twĩnakĩo we. Jesu akĩmera maikare thĩ ikundi icio, endaga kũ demonstrate atĩ no ũhũthĩre kĩrĩa wĩnakĩo no ũtuĩke wa kũrathimwo nĩ Ngai. So through faith makĩrĩa mĩgate 5, tondũ nĩ tũgũraga mĩgate rĩ, ta ithuĩ Presbyterian anga nĩ tũrĩaga mĩgate mũno. Rĩrĩa twathi mahoya no mĩgate. Ndĩrenda imagine mĩgate 10 ĩkĩrĩo nĩ andũ 100. Rĩu tigana na 5,000, yarĩirwo nĩ andũ ngiri cigana? Na kĩrĩkanĩro kĩrauga nĩ arũme, mwana ona arũme makĩrĩa. Bwana asifiwe. Ithe nĩ kuonania atĩ Ngai aringire kĩama kĩa magega. Nĩ wega kwĩhoka Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ atwĩkaga maũndũ mega. Jesu nĩgetha aheane mĩgate ĩyo 5 na ciũngũyũ, acierekereirie na gũkũ igũrũ, agĩcirathima, agĩta Ngai, nacio irio ciarĩ icio ciarĩ nyinyi igĩtuĩka cia kũmaigana. Bwana asifiwe. Haleluya. Igĩtuĩka cia kũmaigana. Na tũkĩrĩkĩrĩria twaigua marĩkia kũrĩa na mahũna rĩ, nĩ kuonganirio ikabũ ingĩ 12 nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai. Koguo ndĩrenda kuga ngĩrĩkia, tũtingĩthiĩ na mbere na ũhoro wa Kwaga gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ arĩ hinya kana Ngai nĩ mwega. Kĩrĩa tũrabatara gwĩka nĩ kũmwĩhoka na kũmwathĩkĩra, na nĩgetha mabataro maitũ athiĩ na mbere na kũmahingia. Harĩ handũ aratwĩra tũmũneage kĩmako imako citũ ciothe na maũndũ marĩa matũthĩnagia, handũ ha gũthiĩ kũnegenania na arĩa tũikaranagia nao, handũ ha gũthiĩ tũkĩaragia ũrĩa ikonomĩ rĩrĩ rĩũru kana ũrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩire. Rekei tũcokie maitho maitũ na igũrũ kũrĩ Ngai, tũmwĩre ũrĩa tũrenda na nĩ agũtũigua. Tũcoke tũririkane we have power and authority through the salvation of Jesus Christ. Na koguo twa declare maũndũ marĩa tũbataraga thĩinĩ witũ no marĩkĩkaga nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Nyita guoko baba rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia baba. Ĩ, nĩ ma Ngai tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ tũkoragwo tũhũthĩirwo nĩ maũndũ maingĩ. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we ũkoragwo wĩ mwega mahinda mothe, atĩ tũrabatara o gũkwĩhoka Ngai witũ na gũgwathĩkĩra, na ningĩ tũkũmenyithagie mabataro maitũ nĩgetha ũtũrathime. Rĩu ningĩ ũgatwĩra kĩrĩa twĩnakĩo Ngai witũ tũkĩhũthĩre wega, tũkĩmenyaga twĩna hinya na ũhoti ciumanĩte na kũrĩ we. Tũgĩkiumagara Mwathani, reke tũthiĩ na hinya ũcio na ũhoti, na nĩgetha tũtigacoke gwĩka maũndũ o ũrĩa tũmenyerete. Na wona twagarũrĩra Ngai witũ na tũkwĩhoke, nĩ tũĩ mĩtũrĩre itũ nĩ ĩkũgarũrũka na nĩ ũgũtũrathima. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ningĩ nĩ twetĩkia, amen. Mwathani aromũrathima. Bwana asifiwe. Eh, wega ũguo kiugo kĩu, kiugo kĩa hinya mũno na nĩ kĩega mũno. Tũgĩthiĩ wiki ĩno twĩyũrie, tondũ Ngai nĩ egũtũikũrũkĩria mana rĩu. Wĩna ha gwĩkĩra arauga tũthiĩ tũnganie, we wathiĩ kũngania ũtarĩ na ha gwĩkĩra ĩ, ũkũngania o tũnini. Rĩu koguo twĩtũme wiki ĩyo Ngai nĩ egũtũrathima, nĩ egũtũhe mana na ithuĩ tũnganie kũngania. Tũkũina rwĩmbo rwa tũkũrũgama tũine rwĩmbo namba 2 238 iria njerũ na 185 iria ngũrũ. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu, ngĩhingũka maitho nĩ ũtugi wanyonire, gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Mogwati-inĩ maingĩ mũno, ona mo magegania nĩguo gũtwarana na ithuĩ wiki ĩno yothe na nĩ tũrĩkenaga na nĩ ũndũ wa wega waku. Na rĩu baba nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa service ĩyo watũhe na watũkinyanĩria mahinda-inĩ maya. Ngumo na ũgoci irogũcokerera. Na rĩu baba tũkiumagara twarana hamwe na ithuĩ, tindania na ithuĩ wiki ĩno yothe ũgĩtuonagia mawĩko maku manene, ũgĩturagĩria mana mwathani, na ithuĩ kũngania kũngania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we mwanake witũ, amen. Naguo wega. Amen. Twakinya mũico wa service ĩno, niĩ ngũtongoragia njĩtagwo David Mũrĩithi Mwai, na nĩ nyenda Jesu na ngakenera mawĩko make atwaranĩte hamwe nani. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo 364 iria ngũrũ na iria njerũ na 281 iria njerũ. Praise team. Nĩ rwĩmbo rwa gũcokia ibuku vestry. Tupeni tu yenu. Ũndongorie Mwathani Jesũ, ndĩ mũgendi werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ.